Kaunti ya Samburu nĩ ĩgũmagĩrwo nĩ wagi wa mbura ihinda kwa ihinda, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũgĩcũngĩrĩria aikari kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu nene. Na kumana na ũguo, thirikari ya kaunti ĩyo nĩ yoete ikinya ya gũtigĩrĩra aikari nĩ magĩa na mbegũ njega cia kũhanda iria ikũhota gwĩtiria rĩera rĩa mwena ũcio. No na kũhana ũguo, arĩmi marĩ na guoya kuona maramũkĩrire mbegũ ici marĩ acerere. Peter Kiure ni umwe wa arĩmi aya. Hii mbegu tunapeleka kubahatisha, at least kama tunaweza pata mvua, na tena hatujui kama itanyesha, sababu ya kwanza imenyesha, sasa ni kubahatisha tu. Agnes Lekukai ni augĩte nĩ maratanya ihinda rĩrĩ nĩ mekũgetha thutha wa tũtambi gũthũkangia irio ciao kĩmera kĩhĩtũku. Wengine bado hata hatujapata matrakta, hatujalima bado. Na ninawashukuru sana, na pia kwa sababu tumechelewa. Mvua imenyesha, hatukuwa tunatarajia mvua vile ilianza saa hii, lakini ilianza mapema. Kuna magonjwa kama mengine nyeusi iko juu ya mahindi. Arĩmi aya nĩ macokeirie thirikari ya kaunti ya Samburu ngatho nĩ ũndũ wa kũmahe mbegũ cia mbembe cia kũhanda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mĩrĩng'ũ wa Mũngai.